Yokia githimuro komodo ko television hono mothe gihoka no atinde thayo ndirame hindi andumira mihango migia gucokeria mawira-ini ona ningi ya gutukoro magitwara ciana ciao thukuru ni hindi bati makoro magika na ningi gutigira te mwana ni akorwo agithii thukuru ni ndoka tawo bugu agona kaura thini wa tafari ya no menyo haria ngura kimenyi umwe ndaturaga ni nani mwaka uyu na turitheni nawe ikinya gwa ikinya na muthenya wa muthe turikoragwo na jamba jithi egwitwo Ken kana Sky V kuma kore mwana wa Kenyatta University na tukirwa tukirunga maigi megi miturire na niga tugitithania iki ne muguraga ati kaba kurutanira ne ukira kurutanira ku ne kurutanira ku ni undu wiruo muno no kurutanira ne ni kindu kirege bata muno tondu menyaga ati aiko cio ni ageria hau na kegwa ni na ndiko gacira kau akandara ngera gacira kage na ko gacira gamonyi Kenya bade monyi togani na to ko nyitogani thiro tafari no no menyo tone thi kinya goikinya korata my brother utira kauru happy new year terene mwaka mukuru mwaka mukuru tocokere ngatho ndo tuha mwaka ungi nema na twakimenya ati mwaka uyu mundu akena matanya make ma muturire twaki mothe ne kwandika twandika no ngai no kinyanagiria twakimuhokera miturire to mwaka-ini wake ukoretwo hana atia ni ngoretwo ndi mwega biu na muthenya uria turarogagia mwaka ni ndirandikire maundu maingi muno maria ndirenda kuhingia mwaka uyu na ni ndiracokeria ngai ngatho ni tondu ndina witikio we ndio kana he kaundu urandikire maingi muno mwaka uyu want to achieve maundu na litarere ndigumite maundu maria matoneka no mahoteke tondu ni tini hotithagia ni ngai na kirege bata muno kura gwandika kioneki yaku na namba ne ni ndikarigite na namba ne biu na ni ona ni no ndiretikia ngai ni ekunyambararia kabisa na nyongo ongerere ugo ngikao ikuja na ni ura hoka ngai akuongerere onawe ni twethane noguo ndukeithie murori we mwega mwiroreri wa Iko Television. Happy New Year. Gwihoka ni ukoretwo we mwega na ni urarugirie mwaka na thayo tugagicokeria ngai ngatho na tugakinyitanira o ringi nigetha tuthie na mbere na gwika kindu gitagwo personal development. Mwaka uyu nigetha tuhingie maundu maingi na nigetha mwaka uyu ukiinikirira tugakona maundu ma kugoca ngai makuga ni tukinyuketie makinya maria maroneka ni makugocithia ngai tucokeria ngatho tugakinyiga kunyitonganira ringi tugakinyita mugeni murori ugenira ringi murori komodo ngenda korani na ithino ko gitwarithino na namba itu ya themethi ni okifugo mugwanja 21 nyanya kenda gifogo ithatu imwe kana thini wa ngenda citu ciakiriu ni ngogita Fred Kahura Iko TV tuko tukita Iko Television na mwana wake Sky kwa kita Sky Weekend no korokani nake na to ndiramenya ati gatagati ni kama undu mothe thini wa rendekithire yaku tukorwo ni gukorwo ugiteithika thini wa muturire waku Ken tuko tukiri horo personal development nema gwiciria no tuhutirie mwirori no ndima no tumwire ati agira kora tafarira icio no korwo kigia thini wa rurenda rwa Facebook rurenda rwa YouTube ngogeta Fred Kahura ni kwa show icio tuko tugika no muhutire kwa njira nguhi ni tuko tukigira topic ya muthenya wa muthi mwiroreri wa Iko Television na mwaka ucio rathirire ngai ni aratuheire kanya na turario horo wa personal development turandandura horo ucio na tukianjia tukiuga no nginya wambe wimenye umenye haria urathie umenye kirio fataire gukinya haria urathie na tugicoka ni twaririo horo wa kindu gitagwo mentorship ni tondu ndungihota gwikinyukithia rugendo ruru rwa muturire ni urafatara andu ogigukira ni urafatara andu makinyuketie makinya maingi gugukira nigetha magutare makuonie haha niho hagereirwo kugera na tugicoka tukirekereria mwaka ucio rainekereire tukiario horo wa purpose kana matanya na tukiuga horo uria ungihota gu identify a good purpose no uri ungihota kuhingia matanya maku otoria Fred atwira tafarira ici ciothe cie thiini wa YouTube no gore no uhingure tafarira icio na nigetha wone maundu maria turakorirwo tukiaria mwaka ucio rathirire naguo mwaka uyu twina maundu maingi tumuhaririirie maria megututeithia nigetha tuhingie meriria maitu mothe umuthe utuhariririe ki muthenya wa umuthi no nyende twarie horo wa kindu gitagwo opportunities na mieke kana mweke he muthungu wariria kiuga that opportunities come once in a lifetime na thini wa tafarire no yo umuthi no nyende tumenye kana horo ucio ni wama na tungihota ku identify opportunity atia na tungihota ku take advantage of an opportunity na njira iriku nigetha opportunity yo yokari we make maximum benefit kana tukagia na maundu tungigia kugerera opportunity ine yo retwari horo wa mieke na ndiramenya ona mundu wothe akandika thini wa matanya make ma mwaka uyu ndiramenya ni akorwo akandika opportunity kana ni ndirigira ati ningakorwo na mweke
gukorwo wena kanya na mweke wa gukorwo ati mweke ucio ria ngaheo ria ngaheo mweke thini wa kambuni fulani ria ngaheo mweke thini wa andũ ma supply tenders thini wa o supply tender thini wa institution fulani ni gakorwo ngikena muno katwara ndoro horo katwara ndoro opportunity katwara ndoro mweke muntu wari horo wa mweke ndu wake mweke ni uteithagia mundu muno thini wa muturire na ni gwenda kwaria horo wa mweke kana opportunity na njira igire ni kuri mieke ria Ngai atuheaga etagwo divine opportunities na ni kuri mieke ingi we Ngai akuhete uge wa ku identify haria ire na Kenya jina opportunity iria iheanagwo ni Ngai ugithoma thini wa ibuku ria Esther ri ni hari muiretu muthaka muno wetagwo Esther na ni kwari na muthamaki wetagwo Ahasuerus muthamaki uyo ni etire mutumia wake the queen wetagwo Vashti nigetha onanie kuri andu uria mutumia wake hana no riu ri Vashti agitia very true akigena kamwetio etwo ndathire riu haha Ngai agithondeka a divine opportunity ati niguo gwethwo mundu ungi muiretu oke nigetha atuike queen ugo Ngai rimwe ni athondekaga maundu ni undu waku we Ngai no ahingicithanie maundu nigetha we mwiroreri uhoyo mweke ni Ngai na korona woririe Esther muthenya ucio ungi kana no a dream muthenya umwe ni agatuika queen no ko ndangia kwirire ni tondu kwi maundu Ngai arehaga thini wa muturire witu that makirite ginya meciria maitu hekiugo thini wa Ephesians kiuga atiriri that God is able to do more than we can think or even ask. Very true. Yani ni makiria ma uria meciria maitu magi conceive. Uguo opportunity ingi Ngai ni akurehe iria tutangikorwo ni tugwiciritie. Na no nginya ukorwo we connected na Ngai. Ni njokagiria Ngai ngatho ni tondu tabarire no ni yaragia muno horo wa Ngai. Niguo. Uguo no nginya ukorwo we connected na Ngai nigetha opportunity yake yoka uhote kumimenya. Ni tondu ungikorwo ri connected na Ngai ri opportunity yo ingiuka no urigwo niyo. Na nikio kora mundu ungi akiuga atiriri woi niwe urari hau na ndikorwo ni ndirari hau niwona ni tondu mundu niona haria we urari ndona take advantage ya opportunity yo ni tondu nginya no ko ndureciiragia he undu ngiuma hau uguo no nginya umenye the opportunities iria ciuma kwi Ngai no nginya ko connected na Ngai nigetha uhote kuoya opportunity yo na kumirutithia wira na ngianjia ni njaririo horo opportunities comes once in a lifetime. Ni no nyende kuregana no horo ucio ni tondu kwi opportunity igokuja iria andu matarorete magacimenya ngonyita kuri opportunity ciikuja no riu ithuĩ thina witu ni ati tuikaraga thi tugeterera itukore na nikio muthungu augire atiriri ciukaga once in a lifetime uguo ni kuga opportunity ekuma haria ikaire igukore rita rimwe hari muturire waku wothe no you can make 1,000 opportunities through gukira haria uri guthi gucietha wanyita au twi hamwe kabisa ati opportunity ciekuja no ithuĩ turegete guthi gucietha na no nyende tugikinya hau ri twambe tumenye how to identify an opportunity ungihota kumenya ino ni opportunity na njira iriku na njira imwe ya kumenya opportunity ri ni nderirwo guo ni mentor wakwa ati the best opportunities are found kuria gukoragwo na thina kana a problem ati mweke uria mwega wonekaga kuria kwina thina yani problem no tugire kuria ni guturoneka kai gutari njira one kuria kuroneka gutwikania ni undu wi hinya muno kaingi ungirora thina wa opportunity icio thina wa mathina macio kana ciuria icio ni ukorane ho hari opportunity nene muno tariu andu aitu kejugi andu a nyumba rimwe ni tugiaga na criticism kana andu magatuhura muno ni tondu ni twatwikire onjorithia niguo no reke ngwire uria mundu mugikuyu ekaga mugikuyu no athie kundu ta ikamba-ini akore kundu ku gutire mai na ni anyotire biu andu ni aingi no gutire mundu urendia mai ecirio kiagire mai Nairobi agikorokagia ko kuria ikamba na aikorokia endia mai macio athondeke mbeca nyingi muno no ria opportunity yo yajia mundu wi ikamba na ni anyota muno
na nietha mai na agakuona haria ndiona mai uguo ungihota kumenya mathina maria mokaga thiini wa muturire uhote kurora the other side of it ni ugukora there is an opportunity na ngirwo ni my mentor atiriri ati there are two sides of every story gutiri ndukana henio ni mundu ati ni kukona story o imwe tu kahoro mothi ungieruha ni kuri another side tungihota kuga uhoro waku nita ungikira mai thiini wa ngirathi makinye half no interpret mai macio maita mere atia ungikira mai nuthu thiini wa ngirathi ri no uge ati this glass is half full kana ngirathi no ndeithie no wewe gikugira kiugo kiu ngirathi no ni mai nuthu na no ucoke uge atiriri this glass is half empty ngirathi no nuthu ya ngirathi no ndiri kindu bas so there are two sides of it nema nuthu ya ngirathi no ndiri kindu na nuthu ya ngirathi no ina mai riu kaingi ithu turoraga na maitho maya ukaga kuona there is another opportunity above it tirugirwa ngirathi yo nuthu ri no urore mai macio nuthu uge maya ndingenyotoka no mundu ngiarore uge atiri na iguo ngunyotiire at least ni ndona kanyamu uguo in life no nginya uhote kumenya there is always two sides na thiini wa mathina maria moka thiini wa muturire I assure you ni gukoragwo na the other side ya opportunity twe hamwe tariu nie ndutaga wira wa bica by the way ni githia gukaba events ora bica na video na handu ndathia gukaba event yari ya graduation na nie ndari the official photographer na videographer uguo ndie ni andu metao paparazzi andu mahura bica kihiugo gugacoka gathi kumiona haria nja ugekora ndo paparazzi thiini wa graduation iyo ri hatiari mundu wa kuruta wira ucio riu mundu ngiayoka akinjuria atiriri na wahura bica thaa ici ni ukumiruta thaa ici ngimwira aca nie ndirutaga wira ucio nie wira wakwa ni ngoragwo na contract na mundu kamurutira wira wake agarikia riu mundu ucio no amenye kiria ekire aririkanire gwake nyumba ni ari kindu witao printer kiria kire ni no mundu ndonire ahiuka thutha ndeka nini agithia kiga printer yake haria bara aga kamera gake na mundu ucio no amenya muthenya ucio ni inukire na ngiri ciake taiko no opportunity yo haria yaji ati ni hari kindu hatari yani there is a problem no riu mundu uyu ni ndo wa ugi arora the other side of it on opportunity koguo otogure wa mbere wauga ati opportunity kire ya bata muno wa mbere ukenda kugacira tondu mieke yukaga nigetha ugacire nima tondu mundu kurongoria ikiwe atiriri mweke nigetha mweke ukorwa ba kwiririria ndireriria kugia mweke taru kuna andu ingi muno makirima andu makora magicoka thukuru na aciari ingi muno ni matagika iguru ingi ciana ciao makimacariria mieke thiini wa thukuru na ni niguo muciari ucio akiuga nie mwana wako agionerwo kamweke thukuru muna ngoro yake nekate neiganira koguo when you give the opportunity doesn't mean that you relax kana ni hage yake ndugetawo kuiganira comfort asa na mweke no aba wakinya na ni wawona ungiremwo ni gukorwo na ugi ungiaga ugi thiini wa kuhuthira mweke ucio ni gukura na ni kiru tugucoka haria thutha ngukwiraga atiri he mundu ungirora handu urari auge wa niwe urari hau tari mundu akuroreka hura wi haha thiini wa Gikuyu television ringi ngai agurathime akutware handu hangi mundu akoria hindi ria wari Gikuyu ri niki waumire nakio arore uge nie korwo ni nie ndari hau maundu maria ingiekire ni maingi muno uguo ngiona opportunity nduko relax he maundu he makinya no nginya wambe ukinyukie nigetha hakikisha ati that opportunity no wage the best out of it tucoka haria mandiko-ini he Esther na kuni wa kirho Muredekai riria Esther abararirio Muredekai ni oni nake nigaga ni kamweke kega ga kuhonokia ruriri rwitu netiguo nema na Muredekai ni erire Esther
tokoro igwa haha nĩ waigua haha ihinda rĩrĩa agĩrĩire na ihinda rĩrĩ wagĩrĩirwo kũrĩtũmĩra na tukura madko toro tafareno it is a Christian based program no toro tuone toro mane maundu maria mahaneka thina wa muturire ria mieka yoka Esther ari na njira igire wa mbere ni ageteire na ariganirwo kuri umite ariganirwo murendeka ya mure tia gugakundanga ni ndirabararirio ndiratoro level ingi ni ngai na nie no mendeke gwatire kiria hihi itare ndakoma ngeciria no there is a blessing egioka ekomakie in a way that mwana wa komogu ogekunyaga na negukwa karugano kamwe kamuturira wakwa hindi mwe ndorora muci wa Nairobi ndorora no andu riria makuona go Ken meciragia urathire thukuru uroma matimenyaga the past uria wari nema na ni wega muno toika tukimaririkana getha mundu agakho akimenya ati mundu ucio ndaingirire thukuru agioka onete wira nema na hindi ndorora muci wa Nairobi ndai na hindi iritu muno nemu ni no kura ndorete gwitu na nginya ngora kwa brother yakwa iria nguru no ne kire itendaga ne korwo ati ndikigio ni ndai na vision ni ati ni no hote gutwarithia muturira wakwa na mbere na no ndiamenega kinyanira so what I did kuna brother yakwa nita ndiramugia kumwoya fe ukana yo figucaria wira agiciria ekenya benjure thini wa kurani ndathia kanithine muno na ngahoya ngai muno na ngamuhoya kana heka mweke o toguo ndiamehe mundu haria matanya make thina matanya make niguo andikite na akandika ngai uka heka mweke fulani ndiramenya ni ngathi na mbere na gutungatira so ore ndekire thutha wa gutagika muno ndonire aca ni ndiratagikana kuri andu itu gicoka brother yakwa no he undu umwe nigetha ni nyone wira wakwa wa mbere ni ndabete kwandiko wira wakwa ndagia laini hindi ndichukura ndendagia sim card hindi yari kambuni yetagwo Celtel hindi na Kencell hindi cigoka gucenjia uguo ndayo kecenjetie we wagatene ndayo kecenjetie kahora tondu yacenjia thutha wa miaka ta iri kana thutha wa mwaka tomwe koguo ni undu ucio ndarutire na kio muno na ira thoko mnitu feca tuigana ona ni ndu gutura ngomagira katoni ndonire wiro ndirabatara guthera na ndirabatara kuiga wega koguo ndahuraga nguo ngarande cianikite handu ruthingo na handu hahurutitwo misumari katakati ka nyumba igire no ngucio citiomaga na tondu ndigetinda Riverside muthenya mugima njiteire nguo uria ndekega ndadigire njoka kwa brother yakwa na ndacokire ni ndirikanaga gunyihia rugano ruru ni nigetha nyone wira wakwa wa mbere he muthuri wetagwo Paul Kamato mathoma na brother yakwa na kone haria kanitha-ini wa Igegania Catholic Church opposite nio me mwana uyu ungi na ni makuhaniri na andu itu ku kwa Rebecca kwa kuguothe na Kamato akoretwo ena wira wa kwendia wira wa thimu ali displays koguo ekengone tori horo wa mweke ore goki he kada nayo etagwo Ngugi nake no itura akenjuga Kamato ndikite andu a gwito muno na njira nene muno na neto nyitete guoko akaruta andu akwao agayuka nigetha tugikuranira hamwe ore mundu gwitwo Kamato ekire ni andikite kada etagwo Soro no ake no haria ka Mwangi kwa Gicuhi nake Soro gwituka he mwiritu yo wahuruke wetagwo Wangari ati ni meguthi off marieri Soro ari field na hari kandenge nigetagwo Ngugi oya hau kanitha-ini wa Catholic na hau guthutha wakwa muturi wa Gicengeca handu twathia handu ikumene ngura handu tweka nyororokai na kando ne ngura ni ahitagire tondu yaheaga kigura ni ngamehe iria ritai ni ndaririka no kinjiro riu korwo gwitu kwendekanaga andu eri makoo thini wa field koguo gwira-ini ucio kwari na Soro na kwari na Ngugi ugikorwo nacio nduka icio ciathi off andu acio koguo gutire mundu wa field na ndio ndikanaga Paul kana Kamato ari na nduka igire nduka ithano tondu iri ari accredited ari hingure koguo ciari nduka ithano ciari active muthenya ucio ni tuikarete hau uguo kada yakwa ni ndaturite ndimuritie wira ana ngoragia brother yake ndaturite njethete mweke ucio na ngaiga Jehova ni na riko ndiroheo
riu kwa mutino kana kwa munyaka othe magithio ofu na makiria kwa ngiri coro akihoria thimu othe makihoria thimu nona me wira no nginya kiruteke ndirikana utuko ucio ndarire kwa Cardinal Gotongugi ya kwa muturi wa gicengesa niko ndaraire angaikaraga huruma kiruta kiu uguo niko ndaraire na riria ndaikarete hau kinje tuthie wira kwa munyaka aria makiria kuroko othe koguo nduka cigikorwo ati guti mundu wa field na nduka cina deficit ya mundu ucio na mundu kana andu eri gogo ikwatia kama twagioka ni nani jikarete ni ko nduka cia town ici cia dagia thimu jikarete otuga ni weno eno ni display surete na display kimenya we uria ngugwika no nginya umenye ndirabatara wira to ndamuritie anyandika muthenya umwe akahe kiria fia ngainuka riu ndataimire are ndukere yetagwo Conway ndi hara Tomboya agioka hare office yo ya union agioka ikurukite nduga ciake ciare ha afya center opposite ngirwo ngihoro thimu ngiro ni ikuruka ndamutaragira na makinya na githi ndaregioka uguo akiume mwana wako worio riu ni ndarorete mwana wako wo mutho thamiri yakwa ni yanjira ni akinya ndamuguthukirie mura karibu customer ni hau na hau kaingi gwatira wira wow okay uro ndahuthirie mweke wakwa na gukorwo ati opportunity o ndahirwo na ningi muhuthira wega na kama to ndimo cokerie ngatho muno tondu ni atumire ngure na ngimenya igoro ingi biashara thaicikeni ni utike rutai kore tukiuma hau tondu no ndiko thini wa wonjoria thini wa marketing na Eko TV na tuko tugana na andu ingi na hau no ndarutia skills ciakwa cia mbere na no wafundithirie na rwiro cio ndarutire wira na kio muno o ati no andorire nginya nja wa bururi itahutira gika harambe thini wa gutu eno na waiguaga ati mucie munana wathie mundu murimo wari undu munana muno itwa ige mareka rorongana tucoke haha mundu gwitwo tukugite haha mundu gwitwo Murendekai nake estate rangeteire ni angeteire unge define atia uhoro wa Murendekai na mundu gwitwo Esther rimwe Ngai ni akuheaga opportunity na kenda andu aingi mateithike kuringana na opportunity yo no riu kuri andu magiaga na mwitio na ungigia na mwitio maundu macio no mage guguteithia we na mage guteithia andu aria Ngai angienda mateithike na ugukorwo ni gutawate ndona nake murekeri twagitura twambe tuikirie na tugicokereria tuguthi na mbere na kurora iguru rigie mweke thini wa muturire ona tukora kuigua rugano rwaku mweke wa tungana naguo onawe tukihutagio ngano cia andu aria angi ona producer itu gutwa Eric Muturi na ngwiciria no ndangiona ke karugano sawa sawa ata twambe tuikirie muroko mode tutengere matukani eno tafare ya ugina umenyo ire gukira muthenya wa mwambirio ciengera thaa 11 nginya thinacara itanya riri gukorwo tugitirithania thini wa muturire ni amu kimenyi umwe ndaturaga na mundu mationeta mariri endu eri gutuika ni mehagirwo njira nikio nie tunyitanaga ni nawe orohamwe na genera ngurehagira nigetha muturire waku ukorwo kigacha itagwo Mbugua Ngwina Kahura ndukanyege nyore mitambo nituracokereria